Rĩrĩ ndariri cia njatũkano ngwatanĩro-inĩ ya NASA ithiĩte na mbere gũtutungiria kĩama kĩa Wiper gĩkĩrĩkana gũkorwo arĩ kĩmamo kĩa thigani. Atongoria athure ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩ maugĩte kwĩhĩtithio kwa Raila Odinga no gũgũthiĩ na mbere tarĩki 30 mweri ũyũ. We as elected leaders representing the people have resolved to come together to further demonstrate that we do not recognize Uhuru Kenyatta as the President of the Republic of Kenya. As a matter of fact, we recognize His Excellency, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, as the bona fide President of the Republic of Kenya, and His Excellency Stephen Kalonzo Musyoka as his deputy. No na magĩkindĩraga uge ũyũ ũrĩa ũkoretwo ho kuma mwaka mũhĩtũku, atongoria amwe nĩmekũire kũrĩ na amwe ao marakwĩra rwĩmbo rũngĩ mũgarũ na rwa kwĩhĩtithia Odinga ta mũtongoria wa mũingĩ. We would like to issue a stern political warning to those who would seek to abandon this quest for electoral justice. Kenyans are watching. The people are watching. If you want to negotiate with the thieves, do so in your individual capacity. Do not pretend to speak for the rest of us. We urge wananchi to ask your elected leader whether they have signed this instrument, and if they have not, we leave it to the wisdom of wananchi to deal with them politically. Na ĩrĩ ta njĩra ya gũkũrana ngano na thawani, seneta wa Kakamega Cleophas Malala nĩathaganirie mũtaratara wa kũngania thaĩri kũrĩ atongoria arĩa maranyita mbaru kwĩhĩtithio kwa Odinga na mũnini wake Kalonzo Musyoka ta atongoria a mũingĩ. Each one of us in the NASA coalition, all the legislators, will have to sign a legal instrument binding us to this resolution. We remain on course in our journey to have the truly elected leaders of our republic sworn in on 30th January 2018. We have a binding document now that is being circulated to all our members of parliament and all the leadership within NASA, and we expect the signatures to end by before the end of this week, so that everybody has affirmed that he's binded to what the coalition is intending to do. Ikinya rĩrĩ rĩkĩonekana kũrarakĩra kĩama kĩa Wiper kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtetia ODM nĩ ũndũ wa kwĩgaĩra iturwa kĩhĩri kamĩtĩ-inĩ cia bunge, ũndũ ũrĩa matanyaga ũcokio riko Kalonzo acoka na mũciĩ kuma bũrũri wa Jerumani. Nganja cia kwĩhĩtithia Odinga no cikĩtio nĩ mũmbunge wa Kitutu Chache ya mũhuro Richard Onyonka ũrĩa ugire aratambũra gũthurwo gwa President Kenyatta. No na gũkĩrĩ ũguo nĩtũgĩire na gĩikaro na ũrĩa warĩ seneta wa Machakos Johnson Muthama ũrĩa ugĩte nĩ aranyita mbaru kwĩhĩtithio kwa Odinga yuraga kana ĩkĩe. Wetangula, I've said it. Orengo, I've said it. Muthama, who is opposing? Kutire mundu no mora kararia maundu macio. Swearing in is a must thing to happen, come what may. Ona ngano marauka ni tukunyitwo, tunyitwo. Kai kunyitwo ni kukua. Na kure uratarwo, kai uratwarwo kiria, uratwarwo Uganda kana Tanzania. No ha manyani na Naivasha na kure kungi. Kĩama kĩa Wiper ona kĩo kũgerera mũikari gĩtĩ Kivutha Kibwana ĩkĩra mũkonde kwĩhĩtithio kwa Odinga no gũgũthiĩ na mbere ona kũngĩgĩa ndereti ya hamwe na thirikari. The people are saying that they want the legitimate winners to be sworn in. Quarter mukate, nusu mukate, 3/4 mukate. We want electoral justice. We want electoral justice so that whoever wins now legitimately takes the whole mkate. But we still believe in an inclusive system. When we talk about the Katiba, we would like a system through the Katiba where every Kenyan is included in our running of the country. That is something about the Katiba when now we negotiate. But now we don't want to be told that ingia kwa serikali hii alafu nyamaze. We don't want that. Ona kũngĩkinya ndereti ya hamwe na thirikari nĩ gũkorwo ĩgĩtabanio, ngwatanĩro ya NASA nĩ ĩkinyĩire atĩ kwĩhĩtithio kwa Odinga na mũnini wake Kalonzo Musyoka no gũgũthiĩ na mbere mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Ngiribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.